Citizen Digital App hau ni ugutukora wega na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũkũhota gũtwamũkĩra na njĩra njega angĩkorwo wendaga gũtwamũkĩra na njĩra ya thimũ. Harĩa hothe ũrĩ rĩngĩ karibu sana Kenya ngwĩre marĩa mekĩrirwo ritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Na ngambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa rĩu ningĩ kũranjia kũnyitana kidogo kũrĩa kwa bunge tondũ bunge nĩ manarigwo gũgũthiĩ atĩa. Wa mbere nĩ atĩ president ndarenda kĩndũ gĩtwa referendum ĩko nĩ gũthondekwo ofici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ĩko nĩ gũthondekwo ofici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. President William Ruto ndarenda. Koguo na wabunge nĩ manarigwo mekũthondeka ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ gũkorwo na ofici ĩno ya mũng'ethanĩro tondũ kĩrĩa kĩratika nĩ atĩ William Ruto Kenya Kwanza Alliance is facing a big headache to avoid a costly referendum in a bid to create a powerful office for Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party leader Raila Odinga. Ati ofici ĩno ya mũndũ mũnene wa mũng'ethanĩro ĩno ĩrenda gũthondekwo nĩ kũroranio kĩũria gũkoria atĩrĩrĩ ĩgũthondekwo atĩa tũtegũthiĩ referendum tondũ referendum nĩ ĩgũcoka ĩkorwo ĩna mbeca nyingĩ kana kura ya maoni nĩ ĩkũhũthĩra mbeca nyingĩ na thirikari ndĩrenda. Haya nao andũ a nati nĩyo Kenya National Union of Teachers nĩ maraiga nĩ mekũnyitanĩra na ministry na thirikari kuregana na ũhoro wa boarding cia primary kana thukuru cia gũkomwo cia arutwo arĩa marathoma grade 1 nginya grade 9 makaiga mũndũ othe wa grade 1 nginya grade 9 grade ya 9 nĩ mekwendwo mainũkage nĩgetha magaikara na aciari tondũ mũciari responsibility ya kũrora na gũikarania na mwana nĩ yake ti ya mwarimũ. Na thirikana ĩno ĩrarĩ njĩra ĩraheanĩtwo nĩ kana ũhoro ũcio wa kuga atĩ thukuru citirĩkomagwo nĩ ũhoro ũraheanĩtwo nĩ PS wa gĩthomo Belio Kipsang. Koguo nĩ maũndũ megũkorwo makĩrorwo na tũkorwo tũkĩmũramũra rũgano rũu na njĩra ĩgwete. Ũndũ ũcio ũgĩwĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ nĩ atĩ uhoro wĩgiĩ Raila Odinga na thirikari no ũrathire na mbere mũthenya wa ira na ndĩgũkwĩra maũndũ ndamarora ngathĩti-inĩ ya The Standard maũndũ marĩa thirikari ĩrauga megiĩ kana maũndũ marĩa Raila Odinga maratetia thirikari namo. Wa mbere nĩ kuga ũhoro wa ũritũ wa mũtũrĩre, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa bithi ya thukuru, ũhoro wa mbeca cia andũ arĩa akũrũ, maũndũ makugaga maũndũ kana thirikari kana maabitha thirikari kugagira maũndũ barabara-inĩ, maũndũ macio ma IEBC, kazi mtaani, Hustler Fund, macio nĩ maũndũ marĩa maratũma mwena wa Azimio ũkorwo gĩtetia thirikari na ũkiuga no kaigani gũthiĩ na mbere na kũregana na maũndũ maingĩ marĩa thirikari ĩrarega. Nĩ maraiga atĩ ona nĩ marenda kwĩra arũmĩrĩri ao ona matikarihe mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo cia Hustler Fund iria thirikari ĩraigire no nginya mũndũ akarihaga nĩgetha cihote gũkinyĩra andũ arĩa angĩ. Maũndũ macio mangĩ mekĩrĩirwo ho nĩ atĩ kũrĩ ona mũgayũkano ũcio ndakwĩra gatagatĩ ka arutwo na tukuga gatagatĩ ka arutwo a boarding kũrorania atĩrĩrĩ aya a boarding arutwo rĩ makom a primary makomage kana mathiage thukuru cia boarding kana matigage kana mainũka kana makomage na mainũkage rĩu kwĩna mũgayũkano ciana icio cigũikara atĩa cia primary. Gũkũ nĩ gũkorwo gĩkũrora tondũ stakeholders othe nĩ magayũkanĩte, amwe maraiga ihereke ciana ikomage na angĩ makaiga kwĩ ciana citangĩinũka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo kwa mĩciĩ. Macio mothe nĩtũkorwo tũkĩmarora na njĩra ĩgwete rĩkara tũkĩmuramura ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na gathani wa njehia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ndakũririkania namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 no waranĩrie na ithuĩ na njĩra icio ingĩ nginya cia mitandao wa Facebook twĩkuo, no waranĩrie na ithuĩ nginya kũgerera Citizen Digital App. Rĩu ndenda nyambe tũikĩrie tũgĩcokereria ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma itharĩ rĩa thinacara nĩgetha tũgĩcoke tũkĩrore marĩa makĩrĩ magathĩti-inĩ. Tuikirie reke ndohe rugano rũngĩ ndacoka ndona haha rwĩgiĩ ũhoro atĩ president nĩ ararugũririe mũtaratara wa kũgĩa na nyũmba gũkũ Nairobi. Ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩrĩa raiga atĩ nĩ maraiguanĩire atĩ nĩ megũthondeka kana nĩ gũkorwo na nyũmba 10,000 iria tũgwĩta cia thogora andũ mangĩhota kũrĩha, twahota gũciuga thogora wa thĩ tũtigĩrĩrwo no nĩ affordable kana nĩ kĩndũ andũ mangĩhota kwĩgũrĩra na nyũmba ici, na nĩ gũcoka gũkorwo na non-motorized transport system, yani kũndũ andũ marĩthiaga magũrũ mategũtinda makĩhũthĩra ngari na nĩgetha tũgerie gũcenjia ũhoro wa rĩera kana tũgatika gũthũkia rĩera na gũkorwo na ngari nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa tũ BRT no ĩgũthiĩ na mbere na rikana ũndũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ thirikari ya Ngeretha. Reke twambe tũikirie tũgĩcokereria tigũikiria nĩ kwamba gũikĩrio hanini nĩgetha tũcokererie na mohoro maitũ ma itharĩ rĩrĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Good morning. Na reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga augĩte President William Ruto nĩ ambĩtie kana nĩ anjĩrĩirie gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma wathani wa gĩthũri na wa koigi ũterwo
riu akiuga ati areka uguo thutha wa guikia magoti na bunge muhuko riu akienda maregane na mubango ucio makiaririria muigi kiaro-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nairobi. Odinga hamwe na atongoria angi Azimio maugite ati thirikari ndirahingia ciraniro iria yeranĩire na iria yahingia ikauna watho na riu irongoreirie kumba commission ya ABC iria kamateithia githurano-ini kia mwaka wa 2027. Horo turaheo marito mohoro gitwa Haron Njoroge wa Maina. Thutha wa kurariria mucemanio wao wa mbere na muingi kuma githurano kinene giathira na magituika atongoria a mung'ethaniro, atongoria Azimio matuikanitie tauni ya Nairobi Jumatano kuma Upper Hill magathie makiamukagira ngeithi cia muingi imwe kwa imwe kinyagia kiharo-ini gia Kamukunji gicigo-ini kia ubunge gia Kamukunji gucemania na arumiriri yao. Atongoria aya magikinyia na ndumiriri ya kumbanira thirikari ya President William Ruto iria Raila Odinga augite racokia wathani wa kuigioterwo bururi-ini na njira ya kunina wiyathi wa magoti na wa bunge. Mahakama sasa imekuwa ni karagosi ya executive. The judiciary is captive to the executive. Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama, mtawapata nyinyi pesa, mtajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi kwamba mpaka Wakenya waseme la. Butuino ya Azimio irauga makomishona ana obanire a IEBC mareherio ofici ni undu wa kurugama na kihoto, makiuga itanya ria thirikari ni kweheria makomishona a IEBC nigetha thirikari yumbe IEBC njeru ya kumiteithia githurano-ini kia miaka 5 yukite. Hawa makomishoners wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako, warudishwe pale. Alipana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama kargosi yake. Kama amefanya namna hiyo, kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu. Tukikubali hao makamishna waende, hakuna mtu atafuatilia haki yake hii Kenya. Utafinyiliwa ukiwa kwa board, chairman wako aseme ndio, huwezi ukasema la. Viongozi wa Kenya kwanza wanataka kurika election ya 2027. Atongoria ya marauga ciraniro iria President Ruto eranĩire ndaracihingia. Ilikuwa tunafikiria wako na mpango lakini hawana. Bei ya vitu inaenda kuongezeka juu, na hata mahali serikali ilikuwa inatoa usaidizi kwa wananchi wanafunga. Tuko katika harakati za kuvuna, tuna mahindi ya kutosha kule, the bread basket of Kenya, na ndio sababu tuko hapa siku ya leo kuambia William Ruto na serikali, we say no to GMO. Tumeona mavilabu vimefungwa, si ni ukweli? Mawaiter hawana kazi, mawaitress hawana kazi, mabouncer hawana kazi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 9 ya kwamba wewe kama mzazi hauwezi kumwahidi mtoto wako samaki kisha umpatie nyoka. Huwezi kumwahidi mtoto wako mkate alafu umpatie mawe. Maugite kigina kia Hasla ni mugaru wa watho na muingi ndubatie kugathikirwo watho wa gukihuthira. Hii kitu inaitwa Hasla Fund haina legal framework, Treasury haijaidhinisha. You have a duty to explain to this country, hizi pesa mmezitoa wapi? Wangapi wanasema tunataka tujue? Marino shaba muingi maugite matirabatara rutha rwa mundu gutafania micemanio ya muingi kana ona gutafania mirurungano bururi-ini makimurika thirikari ya Ruto. Ikiwa ni maandamano, we shall do maandamano peacefully. Haya ni mambo tutafanya bila kuharibu mali ya mtu yoyote. Na tukitaka kufanya tutasema mhanga. Wakati ukifika tuhitaji maandamano, William Ruto hatutakuuliza ruhusa, tutaenda maandamano.
makirikia gutafania mucemanio uyu wa mbere wa gucemania na muingi atongoria a ngwataniro ino ya Azimio maugite o uria thirikari irathie na mbere yagite kuhingia ciraniro iria yereire muingi hindi ya kambeini noguo micemanio ino iguthie na mbere magithurima murutire wa wira wa thirikari riu makirariria mucemanio ungi Jumatatu yukite kiharo-ini kia Jacaranda kaunti-ini ya Nairobi handu-ini ha iNooro TV kuma guku kiharo-ini gia Kamukunji njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto ni akirite wira kuhitithio kwa majaji 20 aigoti inene aria meriga kwendekithio ni commission ya motungata ma magoti JSC. Oho president ni atongoretie mihango ya kuruguria waki wa nyumba 5,360 iria ni cia thogora wa thimwe na Mavoko county-ini ya Machakos na kuria waki ucio ratanyo kuhuthira ciringi bilioni 1 na milioni 600. Horoyo turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Kit Muthoni. Thigiraini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi nikuo President William Ruto atongoretie igongona ria kuhitithia jaji 20 aigoti inene. Congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. You have been selected from a big pool of many Kenyans who would have wanted to serve in the positions that you now do. Amwe a jaji aria mehitithitio ni Tagishohi Patricia Jerry, Nyaga Heston Mbogo, Macharia Florence Wangari, Githiru Frida Mugambi, Magera Dennis Kizito, Sharif Mwanaisha Said, Sifuna Nixon Wanyama, Mulwa Peter Mtua, Thigaro Lens Mugambi na Orel Francis Ochieng o hamwe na angĩ 10. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Secondly, you have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. Thuthocio president ashokire guthie mwena wa Mlolongo county-ini ya Machakos kuria ruguririe mihango ya waki wa nyumba 5,360 cia thogora wa thi iria irakwo mugunda-ini wa eka 22 mwena wa Mavoko. Nyumba nyingi ambazo zinajengwa ni ya bei, haiwezi kufikiwa na mwananchi wa kawaida, na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses. Nyumba ambayo mwananchi wa kawaida, kama ni mtu ambaye anafanya biashara yake ndogo, kama ni mtu ambaye anafanya kazi mahali analipwa mshahara, pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. Mihango ino ya waki itanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1.6 na kuringana na president hindi ya waki uyu atumia magukorwo muhari wa mbere wa kuheo mieke ya mawira. Hii mradi ama hii housing project ni mojawapo ya projects ambazo iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 1,200 na 1,250 every year. Oho president ni atongoretie mihango ya kuruguria waki wa tauni ya Wonjoria ruhonge-ini rwa reri mucini munene wa Nairobi kuria tabarĩra ĩno irakinyanirio na muigana wa ciringi bilioni 32 itemi-ini ria kunyihia mwatikano wa andu na biashara tauni-ini ya Nairobi. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Kate Muthoni. Nwega muno Kate Muthoni. President William Ruto ni akirite wira kuhitithio kwa majaji na rugano rugucĩrĩrwo twakoro twahĩtũka andũ atatũ ni matwarĩte cira igoti-inĩ rĩa Meru magĩtetia ndundu ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũthuthuria makomishona a IEBC. Mateteire makomishona makiuga atĩ nĩ magitĩrĩtwo kwaga kuoerwo ikinya kumana na matua matuĩte marĩ wabici-inĩ nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa bũrũri. Kiogora Mwonjore, Godfrey Kinoti na Joshua Mwirigi matwarite cira igoti-inĩ rĩa Meru makenda igoti rĩrũgamie wĩra wa ndundu ya mwanya ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ President William Ruto ya gũthuthuria makomishona ombanĩre IEBC. Atatũ aya kũgerera wakiri Kiogora Mugambi oho nĩ morĩtie igoti rĩrute watho wa kũgiria gũkinyanĩrio kwa riboti ya bunge ĩgiĩ thitango cia kũrũgamia anayaya wĩra. Because my lord, the 3 petitioners are citizens and they have come through this court in defense of the constitution, even under Article 3(1) of the constitution. So we feel that we should proceed today
This is a fairly straightforward issue that can be canvassed. Wakiri Donald Kipkorir uria urugamirire Commissioner Irene Masit na wakiri Apollo Mboya uria urugamirire Juliana Cherera ni mahoete igoti kweherania makomishona ya shiraini uyu. I don't want to be involved in this case, my lord, because I don't know this. I don't know the intention of the petitioners. I don't know where they came from. We don't know them, my lord. Okay. So we don't have a common strategy. Then shouldn't you stay and argue your case in this petition? Mushirithania Edward Muriithi oritie mawakiri ya bunge munene wa watho undu umwe na ndudu ino ya mwanya kuneana macokio mao gugikinyiria wakana kiumia giki mbere yake kuheana mwerekera kiumia giukite. And then by Tuesday, because that's the next working day, the 13th, we hear the motions that will have been filed all together in a global fashion, and then we give directions at the end of the 13th. Hopefully so that the matter going on Tuesday the 14th in Nairobi will have our input to consider. Haduini iNooro TV jitagwo Gathoni Wajihia. Nwega muno Gathoni Wajihia nĩ ndwa riboti iyo yaku na ndenda tuikirie nigetha nae Gathoni Wajihia ukorwo kaha nigetha tukorwo tukimuramura magatheti no bakamiro guo ni tukamba gucokereria na rugano rwigi uhoro wa kuhigwo kwa University ya Machakos uria tukumenyithio ni mwandiki wa mohoro witwo Mwangi wa Maina kitambe tuikirie. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Kuria we nio iNooro witu nawe. Ndugeciria ndio ati ni mwa interfere na ndio ni we na githesa. Ni rugano rwina thiri hithanie. Gutire kundu kiuria rathi. What? Mina kula kila pahali. Ukoroko ucio wina ugwike thina iniwe. Yes. Uma ukaga utheri. Either ojagure nie kana ratashi. Direka ndo mamenye. Kwanyu no ojoy. Wendo ukagagia ngoro. Diga. Kiatumie meta mate. Ithagariene. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Simple ovarian cyst kaige mutumia na ndakoragwo na dalili. Tucionaga rĩngĩ tukirora maundu mangi. Tuge no ahora mutumia ũrĩa na fibroids ũgakĩhũra scan. Ona hora scan ũkĩrohe na cyst gaka kanini 2-3-4 cm no gatina ũndũ mũru. No ĩngĩikara ikare mutumia to cine iguaga guturu. Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mafara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na University ya Machakos nĩ hingĩtwo kwa ihinda thutha wa arutwo kũrũrũngana mũthenya wa gatatu kĩrũmanĩrĩrio magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri university-inĩ ĩyo. Mũthenya wa gatatu arutwo nĩ marokire kũrũrũngana kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa mũruna wao ũrĩa ũrarĩ thibitarĩ thutha wa kũrathwo hĩndĩ ya mũrũrũngano thikũ 2 hĩtũku. Horo tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina. Thĩinĩ na nja wa University ya Machakos gũtiraikarĩka kuma mũthenya wa Jumatatu rĩrĩa arutwo manyitanire na gũthiĩ mũrũrũngano-inĩ gũtetia gĩkuũ kĩa mũrutwo Brilliant Anusu ũrĩa watharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ na agĩthecangwo na kahiũ na thutha ũcio gũkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩheo ũrigiti. Mũrutwo ũrĩa warathirwo mũthenya wa Jumatatu onake nĩ akuĩte na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũrĩa maabitha a borithi makĩrĩrio hinya nĩ arutwo maiyũrĩtwo nĩ marakara makũrwo nĩ aruna ao erĩ.
Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenye wanafaa tusaidie ndio wanatuua. This is not fair. And it is very disappointing to the parents how they raised the child and now the child have gone. We are very sorry for the family and also we want to apologize. But we must suspend peace until justice is proven. Murugamiriri wa university no Professor Ruseirogo ni anirire kuhigwo kwa university akiuga itua riri riguithanirio ni kanjo ya kuramata university yo ni undu wa ugitiri wa arutwo na aruti a wira. Arutwo moretio kuinuka orio na nimekurorera magacokereria mathomo. Arutwo morotete ruhonge rwa borithi na urugamiriri wa university no ni kunira uhaguku wa ugitiri maitho. Sisi kama makomrades tuko na uchungu. Watu kama vice chancellor wanafaa kuchukua hatua na the government itself. Hakuna hatua hizi. Sisi ni watoto wa vice chancellor. Tumekuja kutolewa kafara na shule juu sisi shule haituangalii maslahi yetu. Juu sisi hapa tukisimama kidogo tukitoa demo washakuja na wakikuja ni vipigo tu. Sasa unaona arutwo meromete kinini megucokereria mirurungano wona university ya hingurwo niguo kuhinyiriria ugitiri wao ugacirithio. Moretie minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki wikinya university ine yo niguo kwiyonera mathina mari arutwo maragerera moko-ine mae kinae. Tunauliwa kila siku. Polisi wanakuja kudisperse huku. Badala ya kudisperse demonstration wanatumia like bullets. Hiyo ni nini sasa? Bana hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya, tumekataa. Tunataka security hapa, president Ruto akuja hapa anisikie mimi. Maafitha atatu wa borithi ni maiketio ngono eri magekwirwo kunyitanira na ekina kwa hithi arutwo thutha wa kunyitikana na thimu ira yetwo kuma kuri murutwo. Ofitha wa borithi uria urarathukirie rithathi riragurariria murutwo uria okuite onake ni aiketio ngono riri afitha umwe aratangirwo thibitari-ini wa Machakos thutha wa gutharikirwo ni arutwo hindi ya mururungano. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina ndu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri mangi nona cia ndatha 3 cia rucini. Ndona ndu gemno mutumite ndumiriri cia kwarahura na kehutie mandu maigana na Bishop Edward Mwaigeithika muno iharia Jesus Wina, Gregory Mushiri we haria Ahadi, Thomas Kimari we haria Gratom geithika muno, Simon Washira we haria Kilele haria Keno na Mathenge wa Kabiru we haria Solayo na geithika muno. Ndona ndumiriri cia nyu njega iria mwatuma guku thiini wa studio na mundu gwetwo Samuel Jago we haria Diguro na enda kuona uria urajira ni urakenio ni shino yakwa Garu ya Junior na nduke geithikirio hau na mundu ugwetwo Thuita wa Wangui na Kawara the Woodpecker geithika muno. Mundu ugwetwo Nixon Bro ndugire geithika muno. Muraya Roho Safi geithika. Mundu ugwetwo Emily Sam kama wa Mwagine ndakuona urajira we mitambo-ini we kundu gwetwo Mawingu kuria Kibibiri geithika muno. Haya Jogona wa Muthiru urajira we Baba Dogo gutire na uruzo tereire magatheti. Asante sana mundu gwetereire gatheti mundu utoma ina Kibogoye kuria Webuye Town. Asante sana. Paul Goge wake Faoini na geithikira ho na Jeffrey Githemo kuria Kihuti supermarket mukuru-ini. Mundu gwetwo Koge wa Nyakahura geithika muno we kuria gwetagwo wa hamwe wa Nduhu Nyakahura yego Kagema. Asante sana. Haya mundu geha ndona arajira etagwo Philip kama wazima arajira tuko pamoja hadi tamati. Mundu gewetereire gatheti ni Ken Mwangi kuria Naikuru arajira well represented. Chairman Gige CBS geithika muno na Nancy Muthoni arajira geithika muno twi hamwe Naikuru. Mundu gwetwo Nicole wa Boitora igatwe hamwe. Mundu gwetwo wandike mwe ni kujigana ogena ndikire mwe ni kudeithia muno. Muraya Roho Safi geithika muno ikarati na ndima-ini. Asante sana. Ngithi haria njira ya Kawari niguo na andu baigana ona na ngwambia na mundu gwetwo Mwalimu Jagon arajira utumugeithire gathoni wa Jehia ni reporter Jorua ukoragwo na uigiririki wa mwanya ucio ni Mwalimu Jagon na Mwalimu Jagon ni muraimire kuria Mombasa kigomano kia arutani anene ni ukunjira kigoci wa Imeri geithika muno rajira geithika rucine geithika muno kigoci wa Imeri wanyera muthuri murata witu Ngamini ugwetwo Kenyo wa Mwangi andege mamwe General Kabira mugeithie muno na wanyera nginya muthuri murata kugwetwo Ndagitari Mugo na athuri othe akia makiama haria hothe mari bururi-ini wa Kenya salimia wote na muno nginya muthamaki ugwetwo Gitau haria handu he gwetwo Upland salimia yeye sana. Haya Zack Maina weju jagaithika muno Shiro wacia na geithika muno uraiga mubiki wa iNooro etereire magatheti jitago Shiro wacia na mubiki wa iNooro geithika muno wikuria Kirinyaga Charles arahuka geithika muno ndakuona urajira geithike na uraiga ati nirenda kumenya Governor 048 onerutha ara support team iriko ya World Cup wedo najiro nayo yaku Charles arahuka geithika muno. Asante sana my brother.
Aya, Dr. Hook geithika muno kana Anthony Gacunga ni ndakuona rega twa muno Kikuyu geithio patron murithi wa Kang'ara ucio ni mundu gitwa Dr. Hook Anthony Gacunga mundu gitwa MCA wa Konyu ugitwa Kameri geithika muno Kameri na ni ungenaga muno ni gukorwo wi shabik wa iNooro rucine Kameri wa kuria Konyu ward geithiria your predecessor kana ria wari mbere yaku gitwa Eric wa Mubino Mubuga wa Mathira na of course DP ni ndiamenya ni wa mieneo yaku kwanyu jaira hode makandika othe akuria kundu gwitagwo agari na nduthi ka Mwangi o ni Keba Muini makandika othe nduthi na ngari ni mwageithio muno ya mwisho ni ya mundu gwitwo Njoroge Jesu ni mwega hindi ciothe geithiria Ng'ang'a wa Leisha Mombasa ndigitini njitirie twanjie show hamwe ni twambiriirie show mundu gwitwo Mwangi Humphrey Mwangi Baba Marion kuma kuria kundu gwitagwo Keno hau ni tukamba guikiria nigetha tucokererie na magatheti na tukimura gatheti muthenya wa umuthi tugukorwo na mundu gwitwo Gathoni wajehia kugundu gathi haraya ni turacoka thutha kahinda gatari kuraya. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Kabuni yenu ya madadi moto na menyine mwaka wa 2021 mubango wa kujurithia madadi motos ni udeithĩtie muno tukiria nyitaga o mweri nikehotithagia guteithĩrĩria family na mahitaji ma irio na matigari tugeka tundu turatunge andu aria maranjerera kahinda gaka ingimera maingire madadi motos tondu hau ni uteithio ri hasa andu aria marathie retire mundu wa invest Maridadi Motors na Dakari Giret. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisine rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ni Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangudo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana le more 25 irio rari hata deposit kana installment ni turagucokeria 2500 cashback kihire-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimo kwetukira 0790 300 300. Kuzini kwa muno ukoro ona tani ni ndoraga ngusaragia maisa matire macoka gutwika uria mari guti handu ari oneka na guti handu ari aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria ndekirire iratu athire na daritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni njui ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno gitukaine na maithori ngane ngai maundu ma mega matikionekete makiria ngahoera iNooro kirathimo kiumete kuri ngai uri urathimanaga wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithwe ni gakinya kahinda ga kumuramura magatheti na thiini wa studio ni gukurite tukorwo no mwe witu wa kuma guku kwa iNooro ugitwo Gathoni wa Jehia. Good morning. Good morning Githiji. Uhoro waku? Mwega muno. Karibu sana. Ni
Nitwirigainio metha-ini. Hey, ndwokite. No ndio nganigo kwanyitanite kidogo. Niguo maundu mari megie siasa muno. Riu maundu ni meigire. Thutha wa mwaka ucio mugima wa kire na maundu maigi maundu megie githurano na tugagicokeria Ngai ngatho ni gwakigeire na ugaruruku ucio na maundu magithie na mbere gutari na ngahiha. Correct. We hana atia? Ni ndire na kauru. Yes. No turagitindika metha-ini iri ingi mwena uri ungi wa studio kuria mohoro-ini. Nini na tugacokeria Ngai ngatho. Na ndenda gite giki gikarire maita maingi. Kawikara na kuria ukaga na guku. Niturionanaga. Niturionanaga ndenda ukage haha. Nigetha tugakiruta wira turi othe. Tondu tugaga atiriri. Maundu ma mothe ni maitu. Kuma inoro rucine nginya hindi ria kuri ka niki giukaga utuko pio. Niki gikora na kuo utuko pio ri. Ithuothe twi kindu kimwe. Na mugato motiga gutuikiria ni tuona ta muraturekereria na giki ngukwira wi haha mugokaga mugacera toguo ri wacera atha siku ni kwega andu othe kuri kwega turi no tunyitiriire metha iyo kuthie na mbere na kumenyithia mwiroreri maundu maria marathie na mbere na kuhanika tondu ni twitikitie mwiroreri ni etikitie maundu maria iNooro TV imukinyagirio muthenya muthenya. Yes. Gathoni mwaka mugima ni ukoretwo githie ground nyuri kwenja ni muthia ground niki gikuo mwaka ucio niki kiarugam niki ngiuga wa cover gia gukenia kana ni story ri kungiuga nene ngwicio tutanarekereria mwaka maundu maria makihanika maingi ni megie githurano na gukorwo ugikinyita itemi undu-ini munene tocio wa gukorwo a Kenya magithura atongoria kuma haria thi biu haria ha MC onginyagia president gukorwo ati ni wanyitire itemi wira-ini tocio wa kumenyithia Kenya uria kurathie na mbere to hau hao no nginyagia bururi wi wothe gwiciria ni undu mwandikio wothe wa mohoro aiguaga eteire kia muico herugano urekire kuria Nyandarua ati ndino ndu turakayaga ni ngara gwindo mbura ndirajitie kura gwi kundu kurari na irio ndu ni wa makiria andu aingi muno na ona kiria gia kumakia andu makiria ti ati kwina irio nyingi ni ati andu acio matire na gwa gutwara irio icio na aria moka kumagurira waigua thogora uria uragwetwo ikonia ria kilo na iteri ya karati ciringi 600 ona murimi ucio akiaria guo ona akaga ciugo tondu ona 600 ndarihite arutia wira ndatarite wira uria arutithirie wa dawa na mbego na maundu macio mangi koguo ni maundu makiria murimi wa Nyandarua endaga gukorwa kimenya ni haha hahitirie yani kona the ni igire ati kumwe turagika ni irio na kuria kungi ni irio irora asante reke tuthi gatheti-ini na ni ndakena muno ndu wa gwitikira gukarira twajina gatheti ya Daily Nation na ugira kire gikirirwo ritu ri ha he handu harariga he guthia atia wa mbere Kenya Kwanza ri ni maragire ni marendirwo ni president ati the president Ruto ni tugerie gurehe watho uguthondeka ofisi ya munene wa mung'ethaniro kana mutongoria wa mung'ethaniro no ru matirenda referendum tondu ina goro hau he guthia atia mundu witwo Gathoni ni ndari kigomano-ini giki kia abunge a Kenya Kwanza hindira marari na mucemanio ucio na president undu umwe na munini wa Rigathi wa Gachagua na marataragiria ati uyu ni umwe wa maundu maria mendekithitio hindi iria kwari na mendekithia ma BBI no ni maugaga ithu tutiraregana na maundu maria mothe me BBI kuri mega no uyu ni umwe wa maria maraugire ni mega no makauga atiriri murigo uria wa kurehera a Kenya murigo ucio wa referendum kana githurano kiu gia kura ya mawoni ri murigo ucio ni muritu muno kuri makiria kuri muikia wa kura na nikio riu marenda kugerera njira eno ya bunge kucenjia watho kana gucenjia katiba kugerera njira ya bunge iri tondu hararehe thina atiriri nita wira wothe urenda gukenia Raila tondu ugithoma hwarekitwo na blue kuri atiriri the president William Ruto Kenya Kwanza Alliance is facing a big headache to avoid a costly referendum in a bid to create a powerful office for Azimio la Umoja One Coalition party leader Raila Odinga ona gutwika ngwataniro na ya Kenya Kwanza makiria tukiaraniria na mutongoria wa rege bunge-ini Kimani wa Icung'wa ni ageririe kwira Kenya matige kuona tari Raila Odinga rathondekerwo wabici tondu mangikinyaniria gucenjia watho ucio katiba-ini ni kuga eno ni wabici ya bururi otoria thaici twina president William Ruto hindi wenge twari na president Uhuru Kenyatta no gwikorwo ati hindi no wabici no yathondekwo taringi ni Raila Odinga okamigira no ni wabici ya mukenya wothe kana mundu uria muragwo ni kiama kana ngwataniro iria yakorwo iria yakeri thini wa githurano kia president ogithi page 4 ri horo cio negeretie kurikirio kidogo na kuratika horo wa guthondeka office no wata kurehe thina tondu ugugithondekwa atia guthondekerwo bunge no tugarure watho no tuke amendment nigetha thondeke office no kana no nginya iko referendum tondu cici iri kwenja kuranio
ni kuona mundu othe anjia gutuika wakiri ati hihi kwagirie gwikuona na tondu kuratika it touches taru wakiri gwitwo Bobby Mukangi ni umwe ni constitutional lawyer it touches on the sovereignty of Kenyans and affects how parliament operates. These are 2 of the 10 areas that call for determination through a referendum. No ni kwajia kurehe horo ndakwira wariri kugituika no nginya gukiritwo office no ri no nginyagia guthondekwo no nginya kugerera referendum na niguo president ni arera andu ake tigiri ku avoid ragire tugathondeka undu uyu na tu avoid referendum itondo ni mwathanire witu no ria tugwathwo ri no nginya tuko na referendum na ni wabici njeru irathondekwo itakoragwo ho katiba-ini ria turi nayo ihinda-ini riri tuthie page no horo wa page 5 wa mucemanio urari kuria kamukujire ke turore gatheti-ini ya The Standard tondu ndona ni taririe wegegai tugithie page 6 kuna githurano kia wamura ici ni ithurano ni ukavite wega pio goko ni uthiete Bungoma goko ni thiete na githurano kiu kirahanika muthenya wa umuthe kia giturwa kia senator wa county ya Bungoma na giatigirwo theri thutha wa uria wari senator Moses Wetangula gukorwa githurwo ta speaker wa bunge ya bururi correct na koguo muthenya wa umuthe nitugukorwo tukiona uria aikia kura kume gukorwo magitua itua kuri na ahuraniri atatu aria marerwo nio kuringana na kura ya maoni nio mari mbere na umwe wao kuri na kiama kia DAPK na giki kironeka muno kana gikoragwo mwahoi-ini wa Azimio na kirakorwo gikitongorio ni kana mundu uria urarirukia federal etagwo Wafula wa Munyinyi cene mutati wekaine haya kwena mubunge wa tene wa Bumula ogwetwo Mwambu Mabonga werarugama kama kia UDA na yo team ya Ford Kenya Kira Ford Kenya iritie na Moses Masika Wetangula uyo aretwa tia Wakoli David niwe gukorwa koguo UDA ni yarugamia mundu Ford Kenya ni rarugamia mundu na Azimio ni rarugamia mundu nitukuona andu acio megutitwa na njira hana atia na ririkana UDA ni yagire ite nyingi gukira Ford Kenya na ANC ku Bungoma tondu UDA na ite thatu cia bunge Ford Kenya ni 5 na ANC 5 ona gutika cio othe mono cio arugurura bururi ri ODM ni yagire ite iria nyingi ko tukwenda kurora tuko tukirumirira ge siasa mwerekero ria Bungoma igugituania ririkana UDA na Ford Kenya no tuge ni ciana cia nyina omwe koguo ici ni ciana cia nyumba imwe cigukorwo cikingira kiharo na toguo watariria ni tugweterera kuona uria aikia kura ku county ya Bungoma megukorwo magitwe tuthie he kindu wona kindu kikaruge wona rugano hihi ni turugame page 14 page 14 ri gukoretwo kwina thikũ 16 cia activism kana uhoro wa kuhurana na ngui cia kimucie niyo gender based violence na riu muthe turaririo horo wa andu aria mangitwo arume tondu nio mangituika ona no champion hareno ya kurwana na ngui cia kimucie na gutuika ngui nyingi tungagio atumia na ni arume makoragwo magi perpetrators thaici ona arume amwe no maratungio ngui icio mundu akahurwo ni mutumia kana indu tocio no arume mangihuthika muno kana andu aya marageria kunina ngui ici mangihuthira arume ni kuroneka kwina arume mangiteithiriria kana kuhuthira arume kana kuinvolve arume thini wa haro eno ri nego ikati tondu no njira njega githiji nyambe gutinie hanini tungiona andu athuri ta aya mareyumiria gukorwo makiaririria maundu ta maya ri ririkana ni gutuikaga athuri matiaragia muno na rimwe kumenyekanaga ta mundu ni arageragira maundu ta maya hihi nderi akuire koguo hihi athuri mangiona kuri na aruna ao mari hau muhari-ini wa mbere marageria kwaririria maundu ta maya ri gwiciria no njira ya ikundi iria ihuranagira ihoto cia a Kenya kana kuhurana na maundu maya megie ngui ici cia kimucie marona ni njira njega ya gukorwo makihorohia ngui cia muthemba tucio tari muthuri uretwo Nyolo no muno wina t-shirt ya yellow mutumia yake akuire 2018 na ndamenyaga uria gwika tondu atigirwo kana ka miaka iri kairitu no acokire akiuga atiriri ambire gutiga wira nige na ni abete akahotwo githurano-ini na eri na mathina maingi muno but he decided to raise his daughter on his own. I did not want to give her away to my in-laws because children are supposed to grow with their parents. Since I was unemployed, I raised her without any assistance, just the two of us. She was my consolation after losing MCA election in Kalakala ward back in 2017. Nona murume akenda kwerizira mwanake wa muiretu tondu nema mutumia ni agikua no maudo na rizi mwana cio mutumia now these are true champion nigetha keria go protect mwana wake wa muiretu ri ona he maundu atangika na kuja makuhahama kana
kuhinyiriria mwana wa muiritu. Na ho ne aratariria ati kuma hindi ria ambiririe kunyitanira na ikundi iria cikoragwo muharine wa mbere wa gutetera maundu ta maya na ni mwaka wa 2020 ni ahotete gukorwo akihonokia atumia 25 na ciana 20. Hekidu acoka gweta There are several types of GBV. Imwe ni physical, economical, na emotional, kana no to get a psychological. Most people are not aware of emotional abuse. Tikuhurwo ndurahurwo ni mundu. No maundu mari oreku ni mena nitakuhurwo no urahurwo ni bara ya heho. Leo etagwo bara ya heho. Very good. And it is one of the most dangerous forms tondu ni causaga stress na depression. Kugo maundu mamwe nitukwenda tugerie guteithiriria andu na andu ni marakira makerwa atiriri mwiyariei umirai mwiyarie na hindi no tena kwina thiko ici 13 cia ku sensitize andu ri mutirathomithio mwiro ati kuhura ni kwega kana ni kuru ni andu mamenye ciko ici ni irekika na ciekika ari tungicenjia atia. Yes. Na umwe wa thuri aya turonio haha ni turerwo ni gatheti ni ugete ati atana mbere kana atanaingirira wira-ini uyu ri ni arigagwo muno andu aria mamukwiririe kana kurikaraga mekumuoya atia no ni kuonania itua iritu akirera kairitu gake akingirira maundu maya ma kuhurana na ngwe cia kimuci kogwa akariga eta mundurume kogwa ni kuonania gathabari karaihu karia turi nako ka arume gukorwo makiyumiria gukorwo makayuka ugakiguika ndereti-ini teno. Haya tuthie page tuthie nitaturuga page 16 tondu ndona hena kaundu ka andu maraikara maburi ma nanja kuna ndingi muno mako maikara maburi ma nja page 16 ni ndona thirikari iraiga atiri ni renda guthondeka increase kidogo diaspora remittances and create investments opportunity for Kenyans living abroad. Ati niko guthondeka mutaratara nigetha mbeca iria ciukaga ciuke nyingi mbeca iria ciukaga ciuke nyingi ni turi ha mbeca nyingi andu mena kuria njari ni muri anda nyinja kigena kiu gitikoro ni turi ni acio ri mbeca iria ciukaga ri ciuke cie nyingi na minister wa maundu ma maburi ma nanja gwitwo na diaspora affairs ri araiga Kenya Kwanza administration is seeking further talks with Kenyans living abroad. Ndio me corona jamararirie na thirikari nigetha ginya mbeca icio citige guikara na kuu ciuke na ku nigetha iteithie maundu ma na ukuja. Na ni arauga ati mbeca iria ciumaga na kuja wa bururi cigioka guku bururi wa Kenya ni ciambatirire kuma bilioni 280 nginyagia bilioni 220 kana ni cine guthire ciathirire kana ni ati Rose niguo uraiga cioka kuma tuite thiri cigithie nginya 250 hau ni kugwa tuite thiri nginya by then itakugwa ni kugwa nike kana niku ciathire tuite thiri kuma 250 ilikuwa batira kuma mweri wa Januari nginya mweri wa Mugwanja mwaka uyu na kiutikigena kihuthu na kuria mbeca nyingi ciumaga nuona ni America tikigena kinene ta imagine ni mbeca nyingi ukirite tukuma na macani na kahua tikendo thirikari ingihingira maitho na kuratika atiriri chairman wa nikuri chairman wa diaspora arauga atiriri araiga thirikari makiria makoragwo kuria Middle East ni makoretwo makiuga ni mekwenda kurorerwo maundu mao nigetha na mbeca cio cio gukoro ciengitire tondu matumaga mbia cio ikahuthirwo ni andu oru uyu kana niguo witeceta na kuna niguo wihinyaniririe na ku nginya ukirio pizza we uranywa tumai uyu kana ukora mbeca ku ni ciahuthirirwo na makiria tuonaga andu aria makoragwo makiruta wira makiria mabũrũri macio ma warafu kigena kiria matumaga na mucie maita aingi makoragwo makienda kugia na wikaro na koguo makomehokete mundu na guku mucie ama akamatumira kindu magatwara twarithia agikinya guku ri akaguthwo ni shock. Kwina maundu maingi muno kwina imenyithia nyingi muno gatheti-ini koguo tuthie turugite tuthie nginya na ku page 20 kendo na maundu ma mothe no maitu kwina page ndwara page iro kwina na ihenyere gukinya mbere wakinya mbere unjire kwina page 25 ni nyandarwa 26 kana 25 kurina kone gukorwo na kirugurio gia kanitha yakitwo kwa ihinda ria miaka 6 na kuratika ni kanitha nene muno itagwo Regina Kaeli ikoragwo kuria Karen na igukorwo kuratwika kanitha eno ina uhoti wa gukorwo na etikia 3,000 o rita na nigetha witikie ni unene hihi wa kanitha kana uritu wa igongona ta riri rigakorwo
rugamirirwo ni murugamiriri wa baba mutheru guku bururi-ini wa Kenya ndumwe na kuria Southern Sudan netagwo atia njoroge wagithi Rita tetagwo Habatus Van Megan kana Megan no gukorwo akirugamirira baba mutheru kana Pope guku nigetha igogona uria kuhingura kanitha uyu ni horo munene ni kanitha nene muno kuratika agwo iga ina andu 3,000 na urikana yambiririe na walks taru he walk imwe yaimitwo kuma Mumias ukaginya huko Nairobi ya gucangithia mbeca kwana corona igita changa mchanga run by the youth andå ethä makiuga changa mchanga nä getha andå macange muthanga mahothere muthanga tuweke pa by the women no na twikire tugite tuweke pa na wengi ni the window initiative by by annual fundraising plus contribution of the church elders greatly held in pooling resources andå nä kunyitanira na maka kanitha uyu tutirero rakirwo na mbeca cigana hau nä maugite gugikinyirira nä kurika urahuthirire ciringi milioni 300 300 million kanitha muhuthu kanitha we BI aya tuthie page 26 ni njurugano ro mwana rwika miaka mingi muno rwa na ndirori na governor wa Nyuha muthenya wa Jumatatu na ngimuria uhoro wa iria riri ria Olbolosat gatho ni tondu ni njuku ni kwa nyunya ndarwa ungithi mwana uria ukuhiriirie handu ru urona camata wega na mairo 4 kana mairo 10 na mwena uyu kaona kama tiga no haria gatindiri-ini hanini no uringe no uringe na no amenya rwari rwe runene niguo nigetha kuma ukona kieni kinene muno kia iria riri kuma na one of the thing irekwo ni ati thirikari ndirenda gucaria ya county no irabanga uria ikurehabilitate iria riri ria Olbolosat tondu ni rikoretwo rikionania gutiganirio na rina mweke wa kurehe mbeca nyingi muno kuri aikari a Nyandarua urikana na Ivasha na Naikuru ciakitwo along the kana around the lake in fact town ici kurite ona githumo ikurite ga ndo ari Victoria riu niki gitumite Nyandarua na makiria matauni matura maria marigicirie iria riri ta Kasuku ni mariku mangi itura riu riothe ni njororoko na kogwo ina tutura tungi turigicirie hau one town ya njororoko ri niki kingitumerege gukura ugo iria ni ndo around iria riu no menya ni iria ria bata muno njoroge tondu no rio fresh water lake riri gicigo-ini gia Central kana gicigo-ini kia Mount Kenya na otogu ataririo koragwo we undu wa kiha muno kuona riu andu mathiete nginya mararima hau hakuhi na iria na riu hindi ria gwakiura mbura nene ta ringi makamba guthamio ni mai na nona megukorwo mathukitie icigirira cia iria riu koguo ona hindi ria ringikorwo na mai ritigukorwo rikiguciriria maitho kana ritigukorwo rikiruta wira wario uria riagirirwo gukorwo rigithondeka maria maturigiceirie na kuguciriria ageni he undu mwe metikaniria na ni nema na thirikari ya county one thing uria ni aranjiraga badilisha ni aranjirie governor wa Nyirajiria atiriri ati no mende litige gukorwo ri kria national park kana ri among kria nene iko national reserve nigetha thirikari ya county rio but one of the things marenda gwika marenda kuga they have agreed to establish the lakes boundaries mihaka ya iria riu nigetha riri as part of efforts to recover acres of land that are currently in the hands of private developers and to end human wildlife conflict tondu nona muroka mukarima hau iria-ini no nguo cia imana kuria cioka ningi mukaria kunegena koguo riirigirwo wega na andu kuria gutari kwa iria gutigwo na riparian ya iria tigwo na ricoke rehabilitatwo wega undu ati ritikahwa ona ringikihandwo mirangi na mirangi babu kucia no ni maundu ma thirikari iragikeo ya county yo na ucio ni uhoro mwega wa guteithiriria iria riu ungana kaundu kangi tugiko tutigitie no unjire tondu he undu wonete wona undu unjire wona undu tuthiete no turikiriria na ciĩgie mathako tuthie page tuthie page 46 na 47 tuone uria kuhana ngucanio ni ciambite kurugama cia World Cup igacokereria muthenya wa Jumamothi ni undu wa ngucanio cia quarter finals na ngucanio cia quarter final iria igathakwo mweri 10 ni 4 ithe ndona kanyamka gacoretwo hau koguo ngenda kurora uguo no one timu iria citangicamania Netherlands irathaka na Argentina
na muhotani wa ngucanio iyo agathaka na muhotani gatagati ka Croatia na Brazil semi final. Nona he timu igiri cia South America cigicamania kana igiri cia Europe cigicamania, that is Netherlands na Croatia. Koguo icio ni semi. Koguo Netherlands iracemania na Argentina na cirathaka rucio mweri kenda ni kwina ngucanio igiri kwita final igiri rucio mweri kenda Netherlands na Argentina rucio na Croatia na Brazil. Naguo mweri 10 ni Saturday thimo tati mweri 8 Saturday Ngeretha thake na Faranja na Morocco thake na Portugal. Hau he timu yaku na imwe kwa hinde riri ndiranyita mbaru timu ya Brazil iyo niyo nyumite nayo tuone ginyagia kuria gutukinyia. Haya ona Charles Warauka njira we ni Brazil damu. Kwina timu itigarite mwe ya Africa gwitwo Morocco. No Morocco ne onire ginya maki apologize ni ndo wa ginya muthaki cio wetwo Sofiane Boufal arafosirwo ku apologize tondu igire hotani ni hotani kuri ruriri rwa Arafu. Riu arakiuria atiriri ithu Africa twi haru arageria kugeria ku retract ageri kuga sorry no cigo njuge na ni arakaritie muno mashabiki ma Africa tondu ririkana ino ni timu imwe Africa iranyitaga mbaru tondu irakionaga noyo timu iria iri gitero-ini giki itigaririre bitikaini ici cia World Cup. Na horocio ni urarakariria andu ingĩ ni mwandike ngathĩti-inĩ no ũngĩurora na nginya ni araigire ni aku apologize kana ni akuga sorry ni kuga atari wa Africa tondu riri mwe Africa muramu support mwe Africa no yahotari ngumo ndarenda ikuo ni Africa arenda kuo ni kundu kungi na no ririkane Morocco ruo na andu aingi Africa ni mararakara nginya ukona ta maga support Portugal Morocco igithaka na Portugal muthenya wa Sunday na ni kurakara. Haya kwina maundu mangi turathie tukionaga nona heto twandikitwo notebook ya mwandĩki hau kianda biũ notebook aratwĩrithia atiriri nona utare Qatar ni desert ni desert passe ni desert no gutire thina wa mai ndĩraigua nginya mai na nginya rationing aratwĩrithia ndaraigua ati arekaga mundu interview kwanja ati kariti ku miaka 12 Qatar na ndaraigua thitima yurite thitima ndĩrĩyora rĩu gũkũ ningĩ aracokera atĩra for a local Kenyan boy born and bred in Nairobi living in Doha feels like a bliss rĩu arona te bũrũri te ikenero. It is now 18 days since I arrived here and I've neither experienced a dry tap or even a minute nor seen those ubiquitous black shortages tanks in Kenyan homesteads. Ona matagi maria being a desert has a very reliable water supply. Niki ithu tutekaga thikiriria kwa joria mekite they desalinated their water ithu tuna mai iria-ini ria Indian Ocean matakahwa. Why don't we do desalination? Uigua Mombasa andu matire mai kucia mai ni mamwe ma maundu maria riu tariu acio mathiete ku tondu gukiri ona maabitha thirikari mathiete ku magirirwo guthoma nigetha magigiukana guku ri magakorwo na undu mageni mangitwira. Ni turikiriria na kuria Uganda hindi ya wathani wa President Uhuru Kenyatta ri Uganda yaigire ndingegereria reri yayo Kenya na makihana ta mathi maiguana na president wa hindi etagwo Magufuli na ningi magicoka makiguana na Samia Suluhu Hassan atireri igerere ku igerere Tanzania kafera ihie no ndikagerere Kenya riu ni ndironire ta maraiguanire ati kiria no there have been fears that Mombasa Naivasha line would not be viable if it is not linked to Kampala. Reri no itengethie nginya Kampala no ikorwo ijegega makiria yacoka yakinya Kampala no amenya noguo Rwanda na yekumioya icoke ngi DRC Congo na riu ikinya DRC Congo no amenya riu ni yakinya nginya iria ria rikori Atlantic kana Pacific ni Atlantic tondu wakinya Congo ri Congo mwisho wayo ni iria ni Atlantic no coke twikore nginya twambatite na hau Nigeria na tukinya nginya Senegal turikia Africa yothe na reri no iguteithia muno SGR ngikorwo ni guthima bũrũri mau mothe ati wathie waikarira kuria Congo uraikarira ugaikia mirigo yaku igakinya Nairobi otera tugiraga Mombasa. Na ici ni imwe cia tabarĩra iria thirikari cia mabũrũri matiganĩte cikinyaga handu cigakieheria utiganu uria iri nacio ndu wa umithio uria ikurehera na makiria gicigo kia Africa ya irathiro o riri thirikari irageria gukorwo ikihingura mihaka ati hindi iria ndirenda guthie kuonjorithia bũrũri wa Tanzania kana Uganda katiga gukorwo ngikirirwo mihaka mingi na no haha turiganitie na no tuteithanie na kiria mena kio makarehe guku na ithui indo iria twina cio tugatwara ku bũrũri wao.
na kuratuka mbeca iria irendekana nĩ ta cira turona rakiruta 477 billion ni mbeca iria cinge cost of building barabara ĩno yakirwo kuma Mombatha nginya gũkũ twahũthirie 477 billion no nĩ gwa kuma ime Naivasha ithie nginya Kampala nigetha ihote gukinyanĩria kiria umithio makiria na togo wagweta ni ati mabũrũri ma Africa ino koja ruru ino tuge Africa irathiro ni twagire kunyitana tuteithanie na infrastructure teno tondu angegithie Congo ri ndu akena ni yateithia makiria noguo thoko citu cirararama ndero tutware break umuthi ndio gototo umuthi ukira riu haha we my colleague so I have no problem tutware break tucoke na gatheti ya The Standard Thengio muno mwiroreri wa iNooro TV ni undu wa guthii na mbere na kwirorera tabarira ya iNooro rucini kwa ihinda riri twambe tuikirie o hanini tu no ni turacokereria tuthii na mbere na kumuramura gatheti. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Waedu uri otorona na igofi miguda no kugaya no eragaya no netovie kundu ni guko karibuni na gugikinya atere riria thigũkũ yakuhĩrĩirie rĩ tukiruta ofa ngũrani haria weka booking turakuhe mũrime mũrĩanĩre na andũ aku tondu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 nginyagia phase 36 rĩu gũkũ tũrĩ nĩ phase 37 kwĩna thitima perimeter fence nĩ ibanake etereire mũriganie naguo cogora rĩ nĩ gũtinangia nginyagia 795,000 only tucerererwo iro kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhithia na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote. Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 345# to get ungamo la dhambi. Ngiri iyo ta icio ukundeheta haha niki we munene niki ndonare kwi mundu ngiri irio cina firifiri teo nyita no kwa iyo thina ngari ino tahoete we taririkana gutire kindu okire na kio guku don't get it twisted. Sorry Prita proga sorry niki kira tomorera shiristi. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Pastor Charles wa Elohim aranjira ati thikũ ici nginya kwĩna spiritual abuse kuria etekia maratuĩka manipulated nginya makeriganĩrwo. Ũcio nĩ mũndũ ũgĩtwo Pastor Charles wa Elohim. Koguo njĩra cia abuse kana njĩra cia andũ kwahamwo nĩ nyingĩ mũno. Mau nĩ maũndũ megũkorwo makĩarĩrĩrio na makĩria harĩa tũrorete nĩgetha matigatũrehere stress na tũhote gũikarania wegega makĩria. Tũramũramũra ngathĩti na thĩinĩ wa studio twĩna Gathoni Wanjihia ndũgĩ tũtware ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ gĩthĩnji nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa atongoria a Azimio magĩtongorio nĩ Raila Odinga mararĩ naguo mũthenya wa ira kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Kamũkũnji. Na ngathĩti ĩratarĩria atĩ he maũndũ 10 marĩa mwahũ ũyũ wa Azimio urera thirikari ya President William Ruto
no nginyagia ikinyanirie no mwe wa maundu macio ri na tondu kuringana na ndumiriri iria iraumaga kuma kwi mucemanio ucio ni ati atongoria aya maraugaga wona President William Ruto maiyukia uhotani na makinderwo ni a Kenya maundu maria mothe meranĩire mahana ta mathiete makimeheragia na makahana ta ihinda-inĩ rĩrĩ matararirikana maundu maria mahinyagĩrĩria a Kenya maria mamerite ni megukorwo makimehereria no mwe wa maundu macio ni thogora wa iguru wa muturire githĩnji na maraiga atirĩrĩ marenda thirikari ĩgũithagũithie thogora wa muturire gucokerio nyamũ iria twetaga subsidy mwena-inĩ wa mutu maguta na thitima na mutu uraima atia mwirori no nyende twire hari ori mutu uraima tondu ndumaga undu umwe kumwe ndatha kuga uitũ ũrĩa kũraima na ningĩ tokorwo ri oyo ũgũraga rĩ na niĩ ngũraga wa gĩthĩi koguo no nyende kũigua kana mũtumia ũgwa gwĩte kana ũkĩrĩ ũrĩa warĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa school fees gwĩ subsidy yambĩte gwĩkĩrwo hĩndĩ ya covid igie bithi ni maraiga cokio tondu nkora tikite ni kweherio no rikana kora tikire ni kweherio tondu ngirisho nyanya ciekiritwo ri ciekiritwo ni kana cieheretio ngereirwo cieheretio ni thirikari ni undu wa kugitira andu ni undu wa covid riu thirikari ni raigire school fees cokio yari ngiri 53 riu maraiga icokio rari 45 hindi ya covid ucio ni mbeca cia andu aria akuru ondu mwe na mubango wakoragwo kuo kana wambiririo hindi ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta wa wetagwo Linda Mama no uyu ni mutumia agathia akiyandikithia hindi iri ohete nda na akorwo na kandi yo wona athie thibitari motungata mothe maya makororwo atanagia mwana undu mwe na hindi iri agia mwana agakorwo hatire kindu arare iria metaga kliniki guthie kliniki njiga etagwo kliniki riu mutumia athie kliniki iri ohete ndari akarorwo wega ni ndagitari ategwitio kindu okay haya iyo ĩngĩ namba 4 ni maundu megie ne ndumiriri ici atongoria thirikari makoragwo makirekereria hihi hindi ria mathiete micemanio-ini handu itaramenyekana wega kana uyu hihi ni murugamo wa minister muna kana ni murugamo wa thirikari yothe kuguo ngwataniro ya Azimio iruga maundu maya tariu ni twirega kuona minister wa wonjoria odumwe na minister wa urimi Mithika Linturi na Moses Kuria ndumiriri ciao na uhoro wigie undu umwe kuguo ngwĩcia maya ni maundu mamwe marauga uhoro ucio wa mundu kurugama na ni mutongoria wa thirikari mutongoria ungĩtĩkio akarugama akarekereria ndumiriri igucoka kanjwo ni mundu uyu ungi maundu macio makorwo makirigiririo undu ucio ni uhoro wigie IEBC andu matiratikira Cherera phone meherete tondu Cherera phone troll Cherera ni ambire akiehera nyanga ni ambire akiehera na turaigua nginya riu ona wa nderi ni anite maro ma resign koguo ni riu heguthia atia megucokete ni ma resign no maraiga atiriri reinstate the 4 commissioners before embarking in an inclusive consultative process of reconstituting the IEBC so ni mwe mamendekithia mao kana uria marenda gwikwo na case of Kenya uhoro ucio ngi ni uhoro wigie uthio wa bururi makiria maundu-ini megie wa murani wa ituro itiganite thiini wa thirikari na mohoyo wa Azimio ni ukoretwo gitetia andu aria mamuretwo ta maminister undu mwe na andiki akaruma kauga kuri na ndurire iria irendererwo na kuri na aria mangikorwo hihi ni maraigua ta matari thiini wa thirikari ino na koguo marakorwo kana uyu ni umwe wa mukana uria marahe President William Ruto acenjie kana mathie na mbere na mirurungano iria mabangite undu ucio ngi ni kazi mtaani ni marenda program ino icokio na maundu mangi megie nginya ta affordable housing koguo ni ta marenda ni ngocia marenda maundu maria marari ma thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta icokio ta uhoro uyu wigie kazi mtaani President William Ruto thutha wa kuoya mihitwo augire handu ha wira uyu andu ethi maraheagwo hihi wa gutheria kana kuhata barabara-ini andu acio handu ha kuheo mawira macio mareheagwo mawira tabarĩra-inĩ teno ya waki wa nyumba koguo makanyi okorwo nyumba cirakwo hakuhi na hanyu andu ethi ahau magakorwo makiheo mawira na ucio niguo Azimio erauga ona ukiugaga ni mareheagwo mawira tabarĩra-inĩ ta ya waki wa nyumba ri cokia ino yari kweno yambĩrĩirio ni President Uhuru Kenyatta ya kazi mtaani
haya ni mararegana na horo wa GMO na maraiga atiriri thirikari etaniria mutaratara wa GMO na no aririkanaga ni gwacokire gwituika ngondo cio ni andu matatoranaga miario wega tondu GMO kuratuika atiriri ati ni the grave danger they pose ati ni gwati muno kuri mikarire itu kana kuri miri itu andu azimia maraigire ehi ira thirikari itigane na mubango ucio kana ndira kuhinyiria thirikari itigane na mubango ucio ya kurehe GMO crops and seeds hayo ndio gene freedom is here. Reverse collapse of the criminal justice system that has seen DPP drop cases of highly placed suspects. Na nituonete nema mashira maya mehereirio mashira na tondu marakiuga ni kuigirirwo maigagirirwo ni undu wa murugamo uria makioete mbere ya githurano no nituonete honge imwe kana andu amwe matekuiganirana togiuga ati relationship area ruhonge rwa wathani iri naruo na ruhonge rwa magoti ndenda goti ni hanini twambete thiko ria Bungoma tondu kwina githurano kia kucagura na mundu kwaragia ukabere tungiakorwo twamukorerera ri ni speaker wa kuria speaker wa bunge ya bururi mundu gwitwo Wetangula aima kudirikana ni githurano ni kiambiriirie tondu kana githurano gucagura senator mweru rito nona rito rene rathirika hingishana tondu ria rari senator atika speaker riu ni kwanjitie githurano ni kiambiriirie kumwena ucio wa Bungoma guthura senator wao mweru thutha wa uria rakire senator wao gugituika speaker wa bunge ya bururi mundu gwitwo Moses Masika Wetangula hena kaundu kange ka andu hekiria kiroranio ha turari horo wa DPP kweheria mashira haya mundu igirirwo kigenyo ri ni arabatara justice yake kini kiuria haya mundu kwehererio gwake ri ni kuna watho taru DPP angeheria shira ri na mundu ringi ni kuigirirwo ri iyo no justice ne kiuria iroranio totoronio ngatheti ya ira kindu kingi ni kiroririo ri mareherio matiri na kihoto kiao na rukiria kira ningi kirarituhira mwena wa DPP ri nigetha ciro tworo igoti-ini ri na DPP ni agire kureherwo form ya uthuthuria ri niki giatumire ahitukie ciro yo thie acoke ningi akimenyaga ni ekweheria ndicio ricirire iroranio. Why did you allow the case to go? Na netuonete tariu umwe wa acirithania aria makoragwo magituithania mashira maya megie ungumania na nowe wirega gutuithania cira wigie munini wa president Rigathi Gachagua kuri na cira wa mugumeire na muthenya wa ira ni aratuire cira ungi wigie uria wari murugamiriri wa Kenya Pipeline jaji uyu araworia niki kiratuma mutere igoti mahinda agikorwo ni aya andu aya matengeragio ni undu wa murugamo wao ri ni maratera igoti mahinda na agatariria uhoro wa jaji ndukoragwo wi uhoro muhuthu tondu no wonaga ona jaji agithikiriria ni kwandika andikaga na kila kindu kugwa arauga tigai gutera igoti mahinda reke gukarehwo cira wina uthuthuria muiganu kana wina wira muiganu na tuthi page 2 page 2 le gatheti ino nikoretwo igitwira maundu mana hau kabere irambirie na uhoro wa macibu ningi niraji gucira uhoro wa uria kwahanaga hindi ya wathani wa president wa mbere wa bururi wa Kenya turate hindi president wa tene wa bururi angiaringikire ni undu wa mbeca iria ciarehirwo hau ni kuona kigina kacio iganaga atia gatheti ino iratariria atiriri tene bururi utanagikura muno kana andu matana korwo no koroku na maundu ma kwiyenda no korari mbeca cia twaragwo kuma handu hamwe nginyagia haria hangi na marori nginya guthi kuri handu cigerete bara na ni ratariria ati hindi yo mbeca cia bururi wa Kenya cia cabithagirio kuria mwena wa Ngeretha na koguo ciakinya cigitwarwo haria ciagirirwo gutwarwo fegi nene ya Kenya cia twaragwo na marori maturera na kone ko turerwo president wa hideo Mzee Kenyatta athire ku fegi ya CBK agikora katoni ciganirirwo na ciothe ni mbeca ati ona ambire kwira andu ake aya a urangiri mambe maumeja arikirio horo ucio ati onye isi ciothe ni bia isi ciothe ni mbeca is all this money kwa jero ogitaura ndegwa ici ciothe ni mbeca yo ni ndegwa Duncan ni ndegwa ni aroni no warugamirire CBK hindi yo ici ciothe ni bia
na ne riu ndegwa ne ragitariria o ria bururi wathire ogikuraga na andu makambiriria kuona ta riu gwakorwo no kora muingi na akiendekithia gukorwo gugithondekwo kiganda gia gucabithia mbeca guku Kenya undu ucio ni wahurirwo na njira nene muno gwisia ni bururi kuona ta hihi utakinyanirie ikiro kana andu matari na ikiro cia gukorwo ati no mehokeke na maundu megie gucabithia mbeca nginya ni gwatumago ma spy tondu hirio ni gwajitie gukorwo ni gukohoro ria guthondeka mbeca fake ni gwatumago nginya spies ndio kwahuthagirwo spies makarora ku fegi nene uria kurathie na mbere no thitio gacokire gugithondekwo Delaru haha Ruaraka today the money is printed in Ruaraka what is baffling is that we cannot print election material and examination paper locally niki mbeca na maratathi ma githurano na kigeranio ri niki kiritu dereti ino yana korwo ho no gugatweka ni undu woritu uri ukoragwo ho kana hinya uri ukoragwo ho taru wa maundu megie githurano na kigeranio a Kenya makaga kwihokana ati ndingihoka aria maracabithia maratathi ma githurano tondu ndiyo murugamo wao ni uriko na ndiyo uria mangika gukorwo makiengungia warange korwo ndikihitahitano-ini kiu page 3 kwina rugano rwa rwega rugano rwa kuhe andu mwihoko rwa kahika ukuru wa miaka ina karari runyanjara-ini ona tuge runyanjara-ini wilderness ni kiniro nyanjara wilderness kuria Savo kundu kumu karaikarire thiko ithathatu nimenye ni kuri nginya miruthi ni kuri nginya ndigwa Savo manitas of Savo ni gutire nginya miruthi ati gatheti iratariria ati kamwana gaka mari na ciana ingi magithie ruru tondu kuu ni kundu magikoragwo mari arithia mahiu ni magithiaga kundu gutiganite gukorwo magiethera nyamu ciao nyeki correct na hau niho moranirwo na ciana icio ingi na gagitwikaga gwethwo thiku ithathatu gatekuoneka na kiu ne nyingi tondu na ndungimenya mwana to ciariaga ki na kuringana na mutwarithia wa ndege uria uruga amuonire iguru arauga akonire ogagithii gati kararugama ona hinya ucio wa kuhota gukorwo gagithii muthenya wa gatandatu kararaga heho-ini no gwiciria ni undu ni kana taringi gatioe ugwati uria wakangetheire koguo no kage kumaka muno koguo ithiona tungikua ni kumaka ti undu wa kiria tuona wecirite ati njogu no ekumirire ri ugukua ona utakinyite thiku ici ithathatu no kiu ni githomo kinene muno tumakaga ni undu wa nginya kindu tutoi tugiagwo ni nginya kindu tutonete that's a big lesson in life ati we suffer in imagination no rumwana ndari na thina ucio wako yuri atiriri ona ndori ona muruthi ona ndaui eku no agitiro arathio uria menyerete uria marithagia na magacoka muno okay gutire ngai cio ni ngai uragitirire mwana ucio yes anyway tuthie page ke he undu gitu mama ni tukwaritie maria ni tukwaritie kuria Bungoma ni tukwaritie horo uyu wigi no tarugama page 4 hanini haria kona ini haria iguru ni uraigua kwina muthigari uraire mbeca cia makirugamirira kigeranio kuria mwena wa Kericho na araire ciringi cigana cirare ngiri na magana matatu abetigewe no aya ni afida wa borithi na ni agire gwikatia kurugamirira tatuthomerwa no ruwega nigetha tutikero tutikoe maundu maitu kuratika ikinya ria kiwatho ni rikuerwo afida wa borithi wa ruhonge rwa AP uri rairwo na mbica cia camera cotton camera akiyabia kuma kwe invigilators no menya ndora maroraga igerio the officer reportedly stole 1,300 shillings from the teachers invigilating kigeranio kuria thukuru wetagwo Kimulot Boys Konoin Kericho County arutani atatu nio maraiyirwo mbeca icio na tigane CCTV gwiciria gutingira menyekanire uria kurathire na mbere na uhoro uyu ni ugikiritwo mukonde ni police commander uretwo Matthew Mangira no na muthia na bagi athire ngena handu wale tondu mutingikigera kigeranio wina kindu ni undu no nginya wathire kithia kigerio gatiga tindo chaku na kabagi hau riu muthigari no wagire gucirora ri no na kihingura kanyoro akingira bagi ni cia tumia ararutire ki turarwa ararutire riri mutumio mwarimu mwara araire ciringi gana riake bagi ni yake arari na igana mwarimu umwe mwarimu ucio ngerai na ciringi magana maigana matatu no cio nge magana kenda
riu ona arimu mathiĩ rĩ makiuga no nginya tumenya no nginya tumenya wa ya riu nĩgũkorakĩrwo mbica cia CCTV na mũnene wa borithi county police commander aretwo Matthew Magira araiga it is true the officer has been suspended from manning the examination center and it is true our officer was caught on camera. Imagine ni gicanoko ni gicanoko tondu ngatheti ni iratarĩria ũrĩa video ya CCTV ironania abitha ũcio wa borithi akĩingira agathia giethaga mondo-inĩ cia arutani acio na akoneka agĩikia mbeca mũhuko. Imagine na ni muthigari ati mukiga tubeca twanyu hau uguo kana tupagi twanyu mwiciretie mundu uria uracũthĩrĩria niwe mwega muno. Mese leo aga Kenya gutira he undu tutari tuona Kenya hatiri na githĩnji page 6 uyu ni umwe wa cira uria ngutaragĩria uria uteanĩirio na uraikarĩte ihinda rĩa mĩaka 4 na nĩ rwa mũndũ uretwo Joe Sang na nĩ wa ciringi bilioni 1.9 na rĩu nĩ ehereirio thitango icio tondu kũratuĩka atĩrĩrĩ wa mbere nĩ macira mamwe maratwaragwo igoti-inĩ makĩenda kũherithia mũndũ nĩ tondũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti na magatwarwo na ũgatindĩkĩrĩria nginya mũnene wa nginya prosecutors matware cira ũcio kĩ ona nginya rĩngĩ DCI atarĩkĩtie gũthuthuria ũrĩa kwagĩrĩire na kaũndũ gaka kararĩ karĩrĩ gathoni ngoka gakũnyita utwara igoti-inĩ kana ngakũnyita ngakũhingĩra ngacoka ngathi igoti-inĩ ngagaheo thikũ 14 ngũthuthurie na suppose nyambe ngũthuthurie na ti cira criminal no cira criminal ĩyo nĩ wagĩrĩire kũnyitwo no cira urani ndio thuthuria rĩ njagĩrĩire kwamba gũthuthuria njoke ngũnyite ndĩna evidence na kweheria gĩthĩna ta kĩu hĩndĩ ĩrĩa mucirithanio ũyũ ũretwo Wakumile atuaga cira ũcio wa mũnini wa president nĩendekithirie kũmbwo rũhonge rwa kwambaga gũthuthuria mbere ya cira ũkinyĩte igoti-inĩ ũkamba ũkarora aira arĩa makaria cira-inĩ ũcio rĩ nĩ akinyanĩru nĩ wĩira mũiganu handũ ha gũkorwo magoti magĩtwarwo gĩthiũrũrĩ kĩa mũthemba ũrĩa marauga matwarĩtwo kwa ihinda iri tondu andũ aingĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio maratindĩkĩrĩrio mũkerwo atĩrĩrĩ na nĩkĩo rĩu ningĩ nĩwona na ningĩ jaji ũyũ anina cira gũkerwo atĩrĩrĩ nĩ pressure aheo ningĩ nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo yehererie ng'ania wathani-inĩ na arĩa hihi marehererio macira maya nĩ maragiritanio mũno na mwena ũcio wa Kenya Kwanza rĩu gũkarigwo atĩrĩrĩ kario kakũrathiaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mũndũ ũkwehererio cira na rĩngĩ nĩ wa Azimio ũrĩa nao mekuga nĩ kwehererio kĩmahĩtia. You see, justice ile ndiagire kurora mwena na nikio rwitagwo ruhonge rwa magoti no na githĩnji a Kenya rimwe nĩ moragia tukamenya ũmarĩ tondu uria waigĩrĩirwo kana uria watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ augire nĩ kũigĩrĩrwo na kana nĩ augara ũyũ nĩ ũteti ũrahũrwo nĩ kũgerera magoti koguo tũkũmenya atĩa kana nĩ kwaiyĩtwo mbeca kana nĩ ma taru no na cira tucio rarekererio taru cira cio rehererio Sara wa top cohen toru rakire gatheti-inĩ muthenya wa ira ri ni kuroriria atĩrĩrĩ family yako he nayo ri ikamenya uria woragire mũrũ wa nyina kana brother yao kana whoever kana ithe wao ri tondu nĩ mani akuire na nĩ oragirwo no uri rathitangĩtwo nĩ kũmũraga ri nĩ gwatukana na mahĩtia na nĩ ehererio thitango rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu twĩthondeka commissioners of cira ũyũ ũgĩgĩcokereria na njĩra ĩngĩ kũgeria kwetha ũira wa mũthemba ũngĩ. Very good question. He kindu kwara kuongerera. Haha page 7 nĩ mũthenya wa ira President William Ruto nĩ ararugũririe tabarĩra ya kwa waki wa indo itiganĩte cia kũgeria kwagĩria mũciĩ wa Nairobi na makĩria ũkui wa reri na nĩ tabarĩra ya ciringi bilioni 30. Na tabarĩra-inĩ ĩno ĩratarĩria maũndũ matiganĩte marĩa megũkorwo makĩthondekwo no ũmwe wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkui kana tabarĩra ĩyo andũ arĩa marĩkoragwo makĩgerera hau o mũthenya rĩ nĩ andũ 30,000 koguo ĩgũkorwo ĩgĩkua andũ 30,000 per hour itikana handle koguo nĩ ũhoro mwega wa gũcenjia rĩrĩ na nĩ tũkuona nginya BRT incorporate na ndrona ngĩrora nginya nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrako kana indo ici irako rĩ cirahũthĩra kĩndũ kĩrĩa kĩretwo nĩ iranyihanyihia ũthũkangia wa rĩera na igacoka ikarehe kĩndũ tũgwa efficiency ati uhoro wa mihihinyano bara-inĩ kana mĩhatĩkano bara-inĩ nĩ ĩgũthirathira na andũ makorwo na nyũmba mũndũ agĩikara njega na bado gũcoke gũkorwo na ũhoro ũcio wa atĩ mĩthiĩre nĩ yahũthio na city ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩikarĩra mũgũnda wa eka 425 ya tũrĩkĩrĩrie tondũ governor wa kũrĩa county-inĩ ya Murang'a nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio no tũrĩkĩrĩrie na page 8 Njoroge ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩraugire nĩ ĩrenda kũnina
boarding schools. Makira kwa grade 1 nginya grade 9 nyo tungimita primary. Na andu kana thirikari irauga mutaratara mweru wa CBC uria ufangitwo ri maundu maingi ne maria ciana ciagiriirwo gukorwo igithoma muturire wao muthenya gukira uria cithiaga cukuru routine ya cukuru ihanaga tehanaine na no maremwo maundu maingi ma practical undu umwe kuhe aciari ihinda gukorwo na ciana ciao miaka ino-ini ya mbere iria mwana akoragwo agikura. Na korachika thirikari rega gatire ona yani na igeni na boarding ri cia makire cia primary ri ni kunyihanyihia thogora wa githomo tondu boarding ni ongagirira thogora kidogo na ningi gacokeka gati ni kuhe aciari kanya ga guikarania na ciana ciao kana guardian to nginya mwana korora ararwo ni muciari wa kana arathomithio ni muciari wake no ne rainuka kwi muciari na responsibility ya korora mwana gakorwo ni racio ni mwarimu muthenya no tikwe karorwo ni mwarimu ni muciari ndece turikirie hau no tukirikia ri wa kamwiro kinjirite wakabire wendere thukuru ira wathomagira high school success niko bedera medithiria medithiria nigetha ona tumenye niko kana mwana tumenye niko ndirenda kwendithiria arutwo a form 4 a cukuru wa Morogoro Girls ore kuria county ya Nyeri ngamedithiria hotani riri marathie na mbere na gwika igeranio na undu umwe ngigeithagia andu aria othe maratwirorera na makiria kuria Kinangofu kuria gwitu na makiria ngeithie mutumia wetagwo nyina wa Wini ucio ni tata witu ni njoi ni arerorera na agie na muthenya mwega. Asante sana. Na ndothe ya Kinangofu na ndothe ya Kinangofu na Nyandarua yothe bururi wa iria na uki no wagethire Dr. Kamau Alanet wagethire ni waniga na wagethire muthuri ugwetwo John Kifuna ne majira ngeithiria mundu ucio na mundu ucio gwetwo Gathoni na ni amuramura ngathiti wega muno ndacokia ngatho tugiuka kanya kangi githito guguka no tugucemanio haha neguo no tugucemanio riu ri ihinda ritari kuraihu John Kata wa Njohi muciaga the same county yo mwe John Kata wa Njohi ira ni worekire bitika cia Qatar cia World Cup na ni jamba iraruta wira na kio muno wira muthaka muno haya riu ndira ndatiriri John Kata arajira atiriri bica cia kana karia tukuonaga na kana kana tukuonaga twagweta ka kuria gwa Savo na cirekia tuonie nigetha thutha ucio cokererie na governor wa kuria kundu gwitagwo county ya Murang'a mundu ogwetwo Mheshimiwa Irungu Kang'ata ni turacokereria nake thutha kaire gatari kuraya. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagirire. 5 kunogora mwiri waku. Mataro ma gwibacirira mirimu kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari, ni arwara pressure. Uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya. Ndukahitukwo ni tabarire ya uria ndagitari thiini wa View Sasa na ufacirire ugima wa mwiri waku wega. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na iNooro Waimathika Super Highway Rabini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide shito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihinda mugudaine horathimo eyo screenine. Airwave Properties Limited muguda ne title Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Christmas ino Lesedi Developers ni maragwitira broti prime cia 40x80 kuria muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399 ta imagine offer ya Christmas ukanegererio broti ya 40x80 na thogora wa 399 kuria muthara guku ni kundu gukurita muno na site visit ni o muthenya ko book andika kiugo muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo muthara utume kuri 23934. Simple ovarian cyst kaige mutimia na ndakoragwo na dalili tucionaga ringi tukirora maundu mangi tuge no ahora mutimia reci na fibroids ugakihura scan ona hora scan ukirohe na cyst gaka kanini 2-3-4 cm no gatina hundu muru no igeikara ikare mutimia toci ne iguaga guturu. Farena urona haha niyo irekirora mine thirikari ni wetagwo na nyuki Rumruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kiuria we ndio iNooro witu nawe. Aisha. Ndugeciria ndio ati ni mwa interfere na DNA we na gidesa. Ni rugano rwina thiri hithanie. Gutire kundu kiuria rathi. What? Mina kula kila pahali. Ukoroko cio wina ugugwike thina iniwe. Yes. Dio. Uma ukaga utheri. Either ojagure nie kana ratashi. Direta to mamenye kwanyu no toy. Wendo ukagagia ngoro. Diga. Katumie meta mate. Ithagariene. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Beteka cia World Cup ni icokererie na mururumo mweru. Rita rĩrĩ timu 32 ikiũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya iNooro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa iNooro TV, Citizen Digital na View Sasa. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia mĩthemba yothe wĩtungumani na mix mwaki mwaki twĩcanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tugagũcamithia